na muungwana wa hapa anaitwa Ndindi Nyoro. Mwaka-inĩ wa 2022, mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro marĩ na President William Ruto matingĩatigithũkanirio nĩ nũ kana ũ, amu ũrata wao wahanaga o ta ũrĩa wa gĩkwa na mũkũngũgũ. Hustler Nation ni nyumba kubwa, wakuje tujenge serikali yetu pamoja. Kumagia thabarĩ ngari-inĩ ĩmwe, mbica cia gĩkeno mũthemba wa selfie na kũrarama mũthabara-inĩ wa kambĩini, aya erĩ monekaga marĩ arata a hakuhĩ, makĩria rĩrĩa William Ruto ombanĩirwo ta mũnini wa president. Sisi kama wanasiasa tufanyie yeyote. Ndindi na atongoria angĩ makĩhũthĩra kĩheo kĩao gĩa kuha mũingĩ na kũnyitithania kĩrĩma na William Ruto, na ũrata ũyũ wa mwanya ũkĩmũkinyia gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria wa bũrũri. This is an historical moment. Gĩthaka kĩambĩrĩirie kwania mbwe hĩndĩ ya kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Nyoro ũrĩa wonekaga ta angĩatuĩkire mũtirithia wa Ruto irebe-inĩ mwaka wa 2022 akĩng'athĩria mũtaratara ũcio na akĩaga gũikia kura ya kũinũkia kana kũhonokia Rigathĩ. Ikinya rĩrĩ rĩgĩtaũrwo tarĩ kũng'athĩria mũnene wake na ngunyangano ikĩambĩrĩria gatagatĩ ka arĩa makuhanĩrĩirie na President Ruto. Mĩeri mĩnini thutha ũcio ithanwa rĩacokire kũmũgwĩra na akĩhamũrithio kuma gĩturwa-inĩ kĩa bata kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri. Haha nĩho mbugi yatereire mũriha na ũrata wa hakuhĩ gatagatĩ ka aya erĩ ũkĩingĩra mũrimũrũrũ na ũkĩambĩrĩria kũhuka. Kuma hĩndĩ ĩyo mũmbunge ti Nyoro akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwambarĩria mũgambo rĩrĩa thirikari yaga kũgerera njĩra gatagatĩ, na rĩu nĩarĩkĩtie kwanĩrĩra kũhinga bairo cia kĩama kĩa UDA ngoro-inĩ yake, amu kĩro nĩgĩitĩkaga na arĩmi magacoka mũgũnda. Kwa hurumbarũ twaumire tene ona to kuma hurumbarũ ĩyo yenyewe rĩ magũrũ ĩkiuma yambĩrĩirie gũthira ũiro. Ũiro harĩa wagũragwo rĩ, mwene ũiro nĩ ahingĩte nduka. Ahingire nduka nĩ mathĩna. Handũ harĩa twanyitaga tũmĩcukume rĩ, onacio igĩtuĩka. Haha twaigagĩrĩra thara rĩ, onaho rĩ hakĩguta ĩgĩtuĩka, ĩkĩigĩrĩrwo mahiga. Nginya mahiga marĩa yaigĩrĩirwo makĩmĩrega. Hurumbarũ githĩ ndĩagĩthirire? Harambee. Nyoro arathitangĩra UDA na ũtongoria wa kĩama kĩu kũgarũrũka ciĩranĩro mama iria ciatemanĩirio mũingĩ handũ Kenya yarũma, na rĩu arerira kũnyita mbaru President Ruto na kwanĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩkehũgũra gũcoka na thutha kũrĩa kiumĩte. Ti ithuĩ twokire haha na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua haha Kahuro haha haha na tũkiuga njamba nĩ ĩno. Hurumbarũ ĩgĩũka tũkĩmĩoya tũkĩmĩoya, no kaĩ no twĩragwo nĩ andũ ĩno hurumbarũ ĩno. Ona kũrĩ athuri matwĩraga a mũgathe wa hau gabere nĩ atwĩraga ai, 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 no tũkauga hapana. No ona inyuĩ nĩ mwakĩnyita, ona inyuĩ ona nĩ mwakĩhutĩkaga. Ndũĩ kaba kwaria ma. Ĩndĩ akĩhũgũkagĩra kĩama kĩrĩa arũĩrĩire na hinya na ũcamba wake wothe, Nyoro atĩtĩrithĩtie ihenya inene riunaga gĩkwa ihatha, na ũguo no mũhaka ikinya rĩrĩa arathiĩ gũtacũkia rĩbacĩrwo na rĩkinyanĩrie matanya manene marĩa mũingĩ ũmwambĩire. Niĩ ndĩrenda njoe ikinya rĩa gũtua itua irũmu, na itua rĩrĩa ngũtua irũmu nĩ mo ithuĩ twauga nĩ gũthiĩ, nĩ gũthiĩ na nĩ gũthiĩ biũ. Na niĩ ndirĩ na nganja, ndirĩ na nganja agũthiĩ rĩa kamũtĩ. Mũmbunge Nyoro rĩu aingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa atongoria marĩ gatũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa manĩrĩire gũikĩria moko kĩama kĩa UDA na kwĩhĩta kuonereria mũingĩ njĩra-inĩ ĩngĩ ĩrĩa atongoria marauga nĩyo njĩra ya ũtheri. No nginya tũtue itua rĩkinyanĩru, na ti itua rĩrĩa rĩkũndeithia ndĩ Nyoro, ona rĩngĩũka rĩkorwo tirĩo rĩega mũno harĩ niĩ, no nĩrĩo rĩega mũno kũrĩ ithuĩ ithuothe ta bũrũri. Rĩu nĩrĩo itua rĩrĩa niĩ ndĩrona rĩagĩrĩire. Mũthĩ wa kiumia arĩ kaunti-inĩ ya Embu, President athing'ĩrĩirie ndarabatara ũteithio wa mũtongoria o wothe kwambata kĩrĩma nĩguo anyitwo guoko nĩ aikari. Ĩndĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩ ũira mũiganu wa itemi inene rĩrĩa rĩanyitirwo nĩ atongoria aya kwendia kĩoneki gĩake na gũkinyanĩria wĩtĩkĩrĩku wake kũrĩ mũingĩ. Riumagara rĩa Ndindi thutha wa gũcarikia kanya ka UDA rĩũkĩte na ũritũ arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa arĩa matwaranire na President Ruto mathiĩte na mbere kũmũrĩra na makĩria kũritũhia mĩto yake rĩrĩa aracaria ũtongoria itĩna rĩa kerĩ. Akĩoya mwerekera mwerũ ũrĩa atarĩ araumũkania ikinya rĩrĩa ekũrũmĩrĩra rĩa kũrũmĩrĩrwo nĩ angĩ. Na makĩria atongoria kĩhĩri kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa matarĩ maratua matua. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.